igora murega thutha wa kunjugoteti wa gicigo gia gatagati au kabere akiuga ati gema ndiri na thire wa mundu woteti uria urari munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe ni acokete na umburi ungi rita riri agitikira ati nima ithurano cia wamurani wa kiama kia Jubilee ni ciathogirwo. Some interest parties rigged out highly popular people, particularly in some of our own areas of Mount Kenya and the Rift Valley, and planted the people they wanted. Murathe aroiga ati kanju nene iria iratongoragia kiama kia Jubilee ni iria irombitwo ni President Uhuru Kenyatta, munini wake Daktari William Ruto, David Murathe mwenyewe, Raphael Tuju gatagati ka ngeingĩ ni moi wega uria githurano kiu giathogirwo na mwisho gicigo gia gatagati ga bururi. Aroiga ati ni kuhandirwo kiahandiirwo atongoria aria mari na uge munene magiikio nja. Ari Vice Chairman wa kiama maundu macio ni angiagwetire kana akorwo agiririe tondũ akĩrĩ Vice Chairman, koguo njui iyo yarĩ wĩra wake wa korwo na ũhoro ũcio. At that point, the focus was about winning an election. It was about with injustices and disenfranchising politicians. I mean, your party as a vice chair of your party. We still believed, and they have lived up to a lot of this. Most of the people who actually lost have also been appointed to positions in government. Neno njugaga ndiumiririe biu na ni njugaga atiriri Jubilee nomination ira mekire 2017 wari wici mutheri na nditigiraga kiugo uguo undu wa kwenda utinda agicokia andu na thutha nitutige gute mahinda nake ni twicirie uria tugutwara bururi witu na mbere. Murathe ni wa gucokia andu na thutha, ni wa gute mathaa, tiganai nake. Gicunji kinene kia aria maikirio nja hindi ya wamurani makoragwo marongoririe mathire mao munini wa president, makiuga ati endaga mehere niguo thabari yake ya gugatonya thingira-ini wa irigi mwaka-ini wa 2022 angikorwo ni igakinyanira ndikanakorwo na ihingica o ciothe. Na riria erirwo arugamirire ithurano icio moigaga ati uguo noguo ekire. Ni ona ni kundiirwo ni Jubilee tikuma njiire tondu mangurithirie kandi cia 800 ati tubane niketha kuria rumiriria kiama ni cirabo ikabuthira nomination magicoka magicenjia. Koguo ni bandu ba kuiyirwo kithurano nikuo ni Jubilee ya njire. Nyumba-ini ino ya gorofa 8 kuratuika ati githurano kia wamurani kiama-ini kia Jubilee giathogeirwo gorofa-ini ya 7 na ona gutuika gutire mundu uri ureyumiria kuga kana uthogi ucio ni wacokerirwo ringi githurano-ini kinene hatari nganja nginyagia umuthi. He andu mathurirwo uritu wa maundu maria mathire na mbere gorofa-ini ya 7 makiuga kiria giatabanagio ni ngero yoteti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.